Handũ ha andũ mathiage kũgĩra ndi kabĩ kabĩngũ. Edward rĩoka na ũndũ wa kĩ? Eh? Ĩ mwarimũ witũ etagwo atĩa? Ĩndĩ gĩtagwo Edward mwarimũ Kahiga. Koguo gagĩko karĩ mixer. Rĩtwa kega. Hiyo ndio mambo tunafanya. Na waziri witũ wa health, thank you very much. Ndakũhũrĩra ndakwĩra maũndũ ma wĩkaga unafikisha kwa gavana wetu. Tiga nĩ gũtwĩkaga gavana ko nĩ aregete ko gavana ena kĩongo kĩũmũ ĩno thibitarĩ ndĩngĩoka kũhingũ kũhingũrwo. Twathi kũrwo nake nĩ amaka itanda kĩrekwo ũguo na button gĩkambata gĩgaikara ũguo ng'we tũkerwo eh ũguo igwa tharauga kahinywo na harĩa rĩ gakagamba atĩa nyina arĩiguaga kagamba ng'e na nĩkĩo mũrerwo andũ anini mũrĩcoke kĩ na mwaga anake maremwo rĩ eh niĩ ndĩte njũgũ kanga cia kũigana ĩ tiguo niko tayari sijazeeka. Hau nĩ wega andũ aitũ, nĩ tũrathiĩ wega, nĩ tũrathiĩ wega. Our governor, na ũndũ wa mathaa nĩ ndĩramenya nĩ ũrathiĩ mũkũrũ-inĩ. Andũ aya hĩndĩ ĩrĩa ndakire gũkũ university haha, twĩna ciana nyingĩ mũno. Handũ ha andũ mathiage kũgĩra matumbĩ kũndũ kũraihu, harĩ mĩaka ĩyo ĩrĩ ĩ mbere nĩ tũhotete kũheana ngũkũ makĩria ma 50,000 50,000 na iria ingĩ nĩ iroka ciĩ kĩ ciĩ njĩra. Ĩ mũtiramenya ũrĩa twĩkaga? Tũgoka harĩa, ĩ tiguo? Kwĩ mũndũ ũtaraya matumbĩ, na ũtaraya matumbĩ nĩ agwĩka atĩa? Nĩ akũrĩa. Na kĩrĩa kĩrangenia nĩ department ya agriculture ĩratũrehera ngũkũ njega tondũ irarekagia rũcinĩ thinacara ĩrĩa ĩngĩ thaa 2 cia ũtukũ. No iria tũrarehire nĩ njega, handũ ha kũrekia matumbĩ merĩ rĩ, irarekia ma mĩruru ĩigana? Ĩgĩrĩ. Na hiyo mambo ni mzuri, ni mzuri. Ama namna gani? Na gũtirĩ mũciĩ ũtakũgĩa kĩ? Ũhoro wa empowerment. Ũhoro wa hema ona kwĩ tũkũheana ũmũthĩ kwa cia yuthi mĩbira tũheanĩte incubators cia mbeca ciaheanio kũndũ kũrĩkũ gũkũ. Ĩno nĩ magutu ti ĩrĩa mũĩ nĩ magutu ingĩ ingine mwahe mĩaka ĩngĩ ĩno ĩtano ĩrathiĩ na mbere. Rekei ndĩmwĩre, rekei ndĩmwĩre mũgũkorwo mũchainĩte gũkĩra gwĩkĩte atĩa ũchainĩte. No ndakĩmwĩra ũũ, ndamwĩra atĩa ũũ. Indo indo ithe itikũrehwo eh eh ndagita ndoiga itikũrehwo mũrore mheshimiwa wanyu Kabĩngũ na Martha gavana witũ rĩ nĩ agũtwĩra areka atĩa arenda tondũ ndarĩ kĩhingo tũhingagĩrĩria rĩ nĩ atũhingagĩrĩria nĩ mũkamũhingĩrĩria Rekei nĩ mũkamũhingĩrĩria ĩti inyuĩ mwoiga mayaka ithe inyuĩ mwoiga nĩ anyu mwande mũngĩgathiĩ mũgarũ shauri yenu lakini na hao mengi na machache mheshimiwa witũ governor your excellency karibu karibu onene na watu wako na watu wa Magutu wanakupenda. Karibu, thank you very much. Tumpigie makofi, tumpigie makofi. Wega muno. Thank you very much. Ah, nĩ wega mũno mheshimiwa Kabĩngũ. Mũtikĩhũrĩre Kabĩngũ rũhĩ na inyuĩ. Mũndũ mũrũme no arie ũguo nginya ahũe mata na mũramwĩrorera na maitho. Na nĩ mũraigua ũrĩa amũhang'ĩire. Kana tiguo andũ a andũ a Magutu? Ikarai thĩ. Aheshimiwa arĩa marĩ haha, ah, toguo mwerwo twĩna mheshimiwa wa itũũra ũgwĩtwo Kabĩngũ, twĩna mheshimiwa Agnes, mheshimiwa wa Kworoto ũgwĩtwo wa Kamĩrũ, tũrĩ na mheshimiwa ja, eh, ka, ka, wa kũrĩa Konyũ, nĩ mũmenyire mheshimiwa wa Konyũ tagwo Kamiri, na twĩna Anita Thũmbĩ nĩ amwĩra merirĩria make, Ndagita nĩ amwĩra ũrĩa akwenda. Ndĩramwĩra magutu, magutu ĩkinyagwo kahora. Magutu ndĩoyagwo na njeki ĩmwe. Eh, magutu mũtwaranaga nayo, wa ũngĩmĩterethera hanini ĩgũtigaga bara ĩgathiĩ na kũrĩa ĩkwenda. Kana tiguo? Githĩ tiguo? No nĩ andũ ega andũ a magutu. Mũnjĩtĩkĩrie nĩ ngugĩte nĩ ngũgweta no no ngwenda gũtambũra mũthuri ũgwĩtwo Magũ wa Ngumo. Nĩ mwaigua ona akĩaragia gĩthũngũ ona akũrĩte ona athiĩte atĩa. Mũthuri rũgama tafadhali. Nĩ wega tũkahe mũthuri ta ũcio gĩtĩo tondũ andũ a Magutu tũtangĩaria cia Kenya nĩ mũĩ Gũtirĩ kaũndũ konekete Magutu atakoretwo anyitĩte itemi, kana nĩ university ĩrĩa, kana nĩ ũhoro wa majani, kana nĩ ũhoro wa Kanjũrĩ second, high school haha, kana nĩ gũkũ na kũrĩa kũngĩ. Na tondũ mũkui ndaiguaga kĩgamba-rĩ, githĩ ti wega tũkamwĩraga nĩ ageretie o rĩu tũramuona? No ti twetagĩrĩre mũthenya ũrĩa agakorwo etĩtwo na kũrĩa nĩrĩo tũragiginyana kuga onani no heo mweke njarie. Warie nĩ akaigua. Koguo mũndũ ũgwĩtwo na mũthuri ũyũ no wega mũririkane, arĩ advisor mũnene mũno wa Ndĩritũ wa Gachagua thirikari-inĩ ya mbere ya devolution, kana tiguo? Na koguo nĩ tũkwenda gũkũ recognize na gĩtĩo kĩu na tũkwĩre asante sana. Niĩ nĩ njũĩ nĩ ndutĩte wĩra nawe, na no mũririkane kũrĩ hĩndĩ atongoragia KTD, yetagwo kĩ hĩndĩ ĩyo? KTDA, ũhoro wa Tea Board na kũrĩa Nairobi, so Tea Board of Kenya, na we really appreciate nĩ wĩra ũcio wega mwega warutire. Thank you very much. Ona mũthuri ũyũ no nyende kũgweta ũhoro wake wa Mũhami, ndĩrona rĩu ũthiaga na mũtĩ. Andũ aya nĩ moĩ warĩ koburo wathoithithagia Kenya Police College, andũ magakiraki. Githĩ mũtikĩmũĩ na wĩra wa majani na kũ introduce nginya purple tea? Onake githĩ tũtiakĩmũhe ngerenwa arĩ o muoyo, kana tiguo? Ndĩna mawaziri makwa marĩ haha, nĩ marũgame moke haha mbere nĩgetha makĩonwo, nĩgetha makĩmenyeke. Ndũng'ũ wa Gathara, ndũkauge ndikũ recognize. I still recognize you with a lot of cothiei harĩa riũa-inĩ mũrehithahitha. What are you doing, eh? Kwenda kwa jua huko, watu hao wajue nyinyi, eh? Si namna hiyo? Aya rĩu nĩ andũ arĩa ndathurwo ndaheire wĩra, matongoretio nĩ ũrĩa ũgwĩtwo Ndirango wa Gacunia. Ũcio arũgamĩrĩ nĩwe waigua mũkĩrwo nĩ mheshimiwa Kabĩngũ, nĩwe ũteithĩtie ndeto cia ndumanu, ndeto cia gĩtũndũtĩ, na nĩ njũĩ gũtirĩ kũrarĩka biũ. Nĩ arũgamĩrĩire mawĩra mau ma mĩgũnda na kĩ. Twĩna Macharia wa Ngatia, ũyũ nĩ njũĩ nĩ mũmũĩ, nĩ wana gũkũ Kabirũ-inĩ, arĩ mwarimũ, rĩu arũgamĩrĩire wandĩkani wa aruti a wĩra kũrĩa county. Ũcio nake etagwo mwarimũ Margaret, nĩwe wandĩkaga arutani, nĩwe wa natharĩ, nĩwe wa TVET. Nĩ harĩ ĩmwe mũkoragwo nayo ĩtagwo atĩa? Nĩ ndumanu, nĩ ĩtagwo atĩa ĩrĩa mũtũra kĩa ndũiga, kana nĩ ĩrĩkũ mũtũraga mũrũagĩra Kamonyo-inĩ? That's the one I'm talking about. Kamonyo-inĩ nĩyo ndĩretha, ndĩrĩ yagĩa njĩra yao rĩu marĩ noyo, nĩ maremetwo, ndimenyaga gũthiaga atĩa. Yarutirio no wa njĩra ĩgathiĩ ĩgakwama, rĩu ndiũĩ harĩa makinyĩtie. Twĩna Wacĩhĩ ũrũgamĩrĩire ngirigaca, Margaret wa Ndirango aumĩte Gacuni, aumĩte Ũthaya, Wangeci wa Machari aumĩte kũrĩa Kĩeni kĩa West kĩa Mũiga. Nake mwanake ũyũ nĩwe ũrũgamĩire ũrĩmi na nĩwe mwerwo rĩu already kwĩna project gũkũ ya million 35 ĩyo ĩroka ĩkũnyita nĩ ũndũ wa ya irrigation, eh, ũyũ. Na nĩwe nĩ wega mũkĩrora Kabĩngũ na timu ĩno, mũrore itũra rĩrĩ na perspective njerũ, tondũ wa gũkorwo na university, muone gũkũ nĩ gũkwenda kũheo some affirmative action, nĩgetha akorwo nĩ ta rĩu thitima icio ndaigua ũkiuga icio twekĩrĩte ũtarĩ wathurwo cia university, ona cia ndumanu, no nĩ ndekĩrĩte ũkagwetaga ũguo, ti kuga atĩ gũtiarĩ wakiuga gũtiarĩ thitima, na nĩ ndarĩ gũkũ ndĩ gavana we. Ariama ndũĩ nĩ wega, ndũĩ rĩramwĩra niĩ nĩ njũĩ nĩ ndekĩrire na ngĩkĩra, kana tiguo? Rĩu ũkaugaga ũguo rĩrĩa itarĩ ho ũgakiugaga no ndakorwo hau. Nĩ twanyitana hau, nĩ twanyitana. Ndĩrauga ũguo nĩ tondũ kĩ inyuĩ andũ a Magutu na arĩa makuhĩrĩirie university nĩ mũĩ baida ya university, to kũnyuĩrwo iria na to kũgũrĩrwo mboga. Ũngĩthigithania kanyũmba hau wĩtagie 3,000, nĩ ũrĩonaga kĩndũ, kana tiguo? Na arutwo no arutwo, kũrĩ mendaga gũikara cia goro, kũrĩ marenda gũikara ya mabati, akeo ya mabati marenda wonage kanya kanyamũ, kana tiguo? Koguo mũrore raini icio, eh? Twĩna Esther, ũyũ aumĩte Keni East kũrĩa Nyange, ũyũ nake aumĩte Tetũ, nĩwe ũrũgamĩire programu ĩno ya kũheana indo ici. Na rĩrĩa mwaigua kwagĩa mwaki, ngari ingĩ muonaga ciaumĩra ndune iteng'eraga ikĩhoragia mĩaki na kũ, nĩ wĩra wa waziri ũcio. Nĩ twaiguana? Ona ũngĩkorwo rĩngĩ rĩ kũrĩ hĩndĩ njiguaga kũrĩ mũndũ ũgĩaga mwana wĩna wathe na kĩ, mũgathiĩ wabici yake ya kũmũteithia. Ũyũ nake nĩ ndagĩtarĩ Kĩragũ, nĩwe wa thibitarĩ ici. Twĩna waki mũnene wa mawakiri, nĩwe mũnene wa watho, etagwo Kĩmani wa Rũcũiya, nĩwe ũcio. Ũyũ wa njohi nake nĩwe wa maĩ na nĩ wa harĩa rũgũrũ nake, eh? Nĩ moĩ mũndũ wetagwo Werũ, arĩ MP wanyu. Eh? Ĩ, ũyũ nĩ wao. Rĩu ũyũ nĩ mũrũ wa nyina akĩrore andũ a Mathĩra wega ũrĩa kwagĩrĩire. Ikarai thĩ. Chief officers, do I have any here kana nĩ mathire? Meko Mng'ora arĩ nakũ? Onake ndorire. Ah, okay, reke nyambe ndambũre any other officers? Beatrice ũyũ, ũcio nĩ ũyũ nĩ ũyũ etagwo Pastor Richard, nĩwe ũrũgamĩrĩire Mathĩra ya East yothe ũyũ. Aya, ũrĩa nake etagwo Director Theuri, Arũgamĩrĩire mathako na indo ici. Ũyũ etagwo Wakiri Beatrice, nĩ wa gũkũ kwanyu. Nĩ mũmũĩ? Nĩ wa harĩa Kĩaritha. Nĩguo, Kĩaritha-inĩ. Nake ũyũ nĩwe director witũ wa ũrigitani. Na no ndatambũra andũ magwĩtwo Ngao. Na mũno mũno nĩ ndĩrenda gũtambũra Ann na team yake. Ndagĩtarĩ Ann Nĩ ndakena mũno, nĩ wanjaka mũno. Njakĩkĩte ũrĩa itarĩ waigua we. Nĩ ndakena mũno. Na no nginya tuonane itanauma gũkũ. Eh, no nginya tuonane. Tondũ rĩrĩa mugĩte ũrĩa mwoiga, mũtongoretio nĩ chibũ. Eh, nĩ ndakena mũno. Ndamenya mũndũ nĩ mũndũ nĩ erutagĩra harĩ kũmũrutĩra wĩra. Na ndĩmeraga andũ aya harĩa hothe ũrĩ, Ũkĩruta wĩra ũmenye ndũraruta handũ-inĩ haku, ũraruta handũ-inĩ ha ngavana. Githĩ tiguo? Kwoguo rĩrĩa arakĩaria ũguo-rĩ, mũraria ũguo igũrũ rĩake-rĩ, niĩ githĩ to gũgĩkena? Kũrĩ hĩndĩ gwatũraga gatei ĩkĩhũrahũrwo tũthimũ anga andũ nĩ macereirwo anga kĩ, but Report ĩrĩa ndaigua nĩ yangenia mũno kwoguo Ann tutaonana na team yako tuonane tupangane. Rĩu nao andũ aya rĩ a mandagĩtarĩ maya ma matũra rĩ aya githĩ ti andũ a githĩ aya ti andũ a bata mũno aya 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 nĩ andũ a bata reke njĩtĩkiei andũ aya nĩ a bata tondũ gĩgakinyĩra Ann ũkoragwo ũroretwo nĩ mũndũ ũyũ. O ũyũ mũndũ arĩ na nyũmba ciake ikũmi arokaga, agagĩũka kũu agakĩrora. Nĩndĩmerĩte na ngamakania matigokage kũrora ũkomaga atĩa, o na matigoke kũrora ũrĩa, make marore mwĩrĩ waku ũrĩa ũha, na makũhe advice ĩrĩa yagĩrĩire, na nĩtũramarora na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Na tondũ nĩ mũĩ o mwaka o mwaka nĩ ndĩmũheaga ngũkũ, o na rĩu no ndĩramũbanga. Na ngũheaga ngũkũ ĩyo nĩgetha rĩrĩ, wĩra ũyũ ũrerutĩra, nĩ njũĩ nĩ ũheagwo tũbeca tũnini twa thimũ, no ngũheaga ngũkũ icio nĩgetha o nawe ũkiuma nyũmba ũgakorwo warĩa itumbĩ. Eh, kana tiguo? Na rĩngĩtigara rĩmwe ũkendia ũkona o kanyamũ, nĩgetha mũteithie andũ arĩkũ? Acio. Rĩu ngiuge Kũrĩ andũ othe, mũthenya wa ũmũthĩ nĩ wa gĩkeno kĩnene mũno, nĩ tondũ nĩ tuoka gwĩka na kũhingia wendi wa wa inyuĩ, wendi wa wa Magũ, wendi wa mũndũ ũgwĩtwo Kabĩngũ na arĩa angĩ othe, na kĩoneki kĩanyu nĩkĩo kĩu. Atĩ rĩu kwĩna maternity na ti rũciũ, thaa ici kũngĩgĩa mũndũ haha ũkũnyitĩkana akĩrio harĩa agũkora Ann, nĩ mwaigua nginya karĩrĩ karehetwo karĩa. Nĩ tũranyitana? Rĩu niĩ ndĩmũcokerie ngatho tondũ wa gũkirĩrĩria. Ĩno ndĩroria Kabĩngũ tũikaire, ũrenda kũnjĩra mũgũnda ũyũ wothe nĩ wa thibitarĩ? Nĩ ũrona ũguo? Kwoguo rĩ, I agree with ndagita atĩ twĩna university haha, thibitarĩ ĩno no nginya twambĩrĩrie kũmĩtwara level ĩngĩ. Ndĩngĩikara level ĩyo ĩrĩ. Nĩ tondũ rĩu mũrutwo agĩgakĩrutwo haha ateng'erio o Karatina, githĩ ndangĩrehirwo haha? Mũtũhoere mũno nĩgetha tũkinyanĩrie kĩoneki gĩkĩ. Ndĩna ma kuma Ndumanu gũthiĩ Gĩtũndũtĩ, Kanjũrĩ haha, andũ acio othe nĩ magũteithĩka na thibitarĩ ĩno. Tũgũkena mũno nĩ ũndũ wa ũguo. Ndagĩtarĩ Kĩragũ ũrore thibitarĩ ĩno ĩkorwo yagĩrĩire ũrĩa yagĩrĩire. Ndĩngĩgĩtuĩka yahingũrwo wondi, I mean yahingũrĩrwo wondi ya ya maternity na ĩgĩikare o ũrĩa ĩrarĩ. Ann no nginya ũmũrore ũmuongerere kaũndũ na wongerere andũ arĩa angĩ nĩgetha nĩgetha ũkĩmũrore mwenyewe akĩgĩe ĩ ona ũguo waigua. Promotion ndiumaga kũndũ kũngĩ yumaga kũrĩ Ngai. Na angĩkorwo andũ nĩ marauga nĩ araruta wĩra rĩ, ithuĩ tũrĩ a tuge ndararuta? Ũcoke ũkĩrore ũndũ ũrĩa wamakia mũno niĩ nĩ kũria atĩrĩrĩ, andũ aya mangiuga mburi mangĩtĩkwo nũ? Gũtirĩ mũndũ mũrũme ona ũmwe. Kaĩ gũthiĩte atĩa? Ai nĩ haikio ũmwe kana erĩ, tondũ ona ndĩrona ingĩ ti ahiku rĩ, ndũikie kũu, ndũikie mũndũ mũrũme ũmwe o kũu, ndahota gwĩteithia kana atĩa? Kana inyuĩ mũtinona othe nĩ arembo, eh? No nĩ twarĩkanĩra nao, tiga kwĩtanire hanini, nĩo makũhingũra gĩtanda kĩu. Na nĩ ndonio ũmwe wĩharĩirie, ndauga mũthenya ũrĩa agakoma kũu, hũrĩrwo thimũ, ngoka na cũrũ, niĩ nĩ ngaũrehe, eh? Njũke ndĩmuone, ngĩkenerere ũhoro ũcio, kana atĩa? Rĩu jeshi tondũ ĩrĩ gũkũ, ndaigua mwerwo mũtikareke Kabĩngu acoke wĩra ũcio wa kũrĩa, wa kũrĩa, ndaigua ararĩa njũgũ karanga, hapana. Jeshi tondũ mũrĩ gũkũ, mwĩhotore, kana atĩa? Mwĩhotore thibitarĩ ĩrĩ haha. Ona na nĩwe thibitarĩ ta ici, tiga nĩ andũ mara complicate. Mũtumia angĩũka wega, na nĩ akoretwo agĩũka kliniki gũkũ wega, no aingĩre harĩa kĩroko, aingĩre gũkũ, monane na Ann, mũthenya ũyũ ũngĩ ũmũgĩre na kana mũinũke. It is that simple. Rĩu korogoco cia kwamba gũtwarwo mũrĩma, anga ngari, anga kĩ, no handũ harĩkũ? Githĩ hau tũtiateithĩka? Nginyagia hau nĩ twakena. MCA na gavana nĩ marutĩte wĩra, nĩ mwakenerera ũndũ ũcio wega, ũrĩhwo na kĩ? Haya, hau githĩ tũtianginyania? Rĩu tũke ũndũ ũrĩa ũngĩ. Ũmũthĩ tũkĩte no getha ningĩ tuongerere indo iria.